Apostle John ugeithani tondu ni tukwenda Njeru athie na witikio waku India na acoke murungaruo uguo. Word of encouragement. Bwana asifiwe. Nitagwo John Paul. Jesu ni mwathani na ndiramucokeria ngatho nondu wa ihinda riri. Rũrĩa kwenda kuga tondũ gũkĩaria mũno, kwenda tu gũkwĩra Njeru, you know, hĩndĩ ta ĩno twĩ haha nĩtũrerwo nĩhetwo mirioni 2 mũnene wa bũrũri, nĩtũcangĩirwo no tũracanga thĩinĩ wa meciria maku na ngoro yaku nĩnjũĩ maũndũ macio ndũramona. Ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩngerete karũgendo kau twĩna mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Karangu, na hatiko he hũthũ. No ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ we mwĩna Ngai nĩ mũyaine, nĩ ũrĩ mũrwaru na nĩ mũrimũ waku ũkinyĩte nginya ha, nĩ ũrĩa mũrerana na Ngai. Andũ no mauge ũrĩa mangĩenda, ona mũtumia ũyũ waku no akinye handũ akararie kana arie ũndũ negative. Twĩindia Karangu ũyũ ũrona haha na hau ndarĩ athereria, nĩ harĩ mahoya hoire ndwarĩte mũno tondũ ũtukũ ũcio nĩngĩahurũkire, no eraga Ngai atĩrĩrĩ akĩrĩraga atĩ reke mũthuri ũyũ mwathani ndagakwĩre India tondũ ndi ũrĩa ngwĩra andũ Kenya. Rĩu ndĩciragia atĩrĩrĩ, Karangu anga ndarĩ na thĩna tũngĩcoka Kenya hurũke. Rĩu nĩhakinyaga hau na maithe witũ, nĩhakinyaga hau ũkĩrigitwo, ndũkanathikĩrĩrie, ngũkwĩra wĩtĩkie na wĩyeherie nganja igana kwa igana, na tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Niĩ John Paul Moses Macharia wa Mũrĩithi ndarĩ na colon cancer, higo ciakwa nĩ ciatemptĩte kũfail. Ini rĩakwa tondũ cancer nĩ na mutation nĩ rĩarengirwo na nĩ niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkia Ngai, na nĩ ndagire gũthikĩrĩria, na niĩ nginya we wĩna mũnyaka andũ anyu nĩ moka gũkũmĩrĩria. Aitũ maugire matingĩndeithia tondũ nĩ moĩ ona nĩ maiguo na rĩu matingĩruta mbia cia mũrwaru wa cancer, ndakua nĩ makaunta cia mathiko, no ndikoragwo na thĩna nao. No nĩ ndaumire na Ngai wakwa na ndĩ haha ũmũthĩ. Njũĩ atĩ wetĩkia Ngai na wĩyeherie nganja igana kwa igana, na ndũgathikĩrie nĩ shares, ndũgathikĩrĩrie ũndũ wothe kana ona ũthikĩrĩrie mwĩrĩ, tondũ na mwĩrĩ nĩ wĩra wa mũndũ, mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Wĩtĩkĩre gũikara ũrĩ focus atĩ Ngai nĩekaga na gũtirĩ hĩndĩ aremagwo. Kĩũnjũ kĩrĩa awama mwahunjirie nĩ gũgĩthikagĩrĩria, na mahaya marĩa mahoirwo nĩ wa mamu Reverend Mũcingĩũka. Ngai witũ agwĩke wega. Ngwenda gũkwendithĩria kũhona na korwo wĩtĩkio nĩ ũgayanagĩrwo, niĩ no ngũgaĩre, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũrwaru cancer, ũhoro ũcio nĩ ndahutirio tondũ nĩ nyendete nyĩmbo ciaku mũno. Mũtungatĩri wakwa aranjĩra ndũgame atĩ ndĩ mũini, no aranjĩra wakĩnjinũraga atĩ ndũgame tondũ nĩ nyinaga nyĩmbo ciene, ũguo nani ndĩ mũini, na nĩ aheire rwake rũmwe, no nĩ ngwĩna ciakwa. Rathimwo mũno nĩ Ngai na gwĩke wega, na tuoya atĩ nĩ ũrathiĩ na ũcoke wĩ mũgima, na inyuĩ inyuothe mũmũnyitĩrĩire. Kĩrĩa wahanda mũndũ nĩ agethaga, kĩrĩa wahanda mũndũ nĩ agethaga, na kaba gũthikĩrĩria tu Ngai, kaba gũthikĩrĩria tu ũrĩa Ngai arenda, no maũndũ maya mangĩ no tũkamatiga gũkũ thĩ. Na waikara na Ngai waku ũkirĩte ki, ũtarĩ ũndũ ũngiuga tiga ũrĩa mũrerana na Ngai, no mũkarĩkia rũgendo. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwende ũrendete kanitha wake mũtheru. Amen. Appreciate Apostle John Paul, Ngai akũrathime. Njeru ũcio kũmũrũgamagia nĩ ũndũ waku, ũthiĩ na wĩtĩkio wake. Hei ĩngĩ ĩmwe ndagĩka mũnjũ aratwĩtĩtie matũ, aracoka aratũcokeria hei ĩngĩ ĩno, mũtikwenda ĩngĩ, ikarai ũka Regina. Mũndũ arutaga wĩra wabici ya mũnini wa bũrũri onake. You have something to say? Na nĩ ũrarutire wĩra mwega mũno wa gũsupport Njeru. Do you have something to say? Thank you. Njeru witũ we gũtũra nginya ũiganie thĩ, family na inyuĩ wenzangu na Kristo ende, mwathani Ngai arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, niĩ na Jesũ twĩ ndugu. Ngwenda gũcokia ngatho tondũ wanyu inyuothe, tondũ maandĩko maugĩte kaba gũthiĩ kũrĩ harĩa hararĩrwo, tondũ mũthuri ũrĩa atũrĩrĩtie. Mũthuri ũyũ ũtũrĩrĩtie nĩ? Nĩ ũtũrĩrĩtie.
no kiriro kiugo tukakirathimo maithori macio matata mama idori makwa mawaitekera matata maria tuitite tondu waku Ngai nĩarĩkĩtie kũmaigua. Thengiũ mũrathimo na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ mũkũgaya kũhĩtũkĩra gũka. Nĩ nguga ũndũ ũmwe tu mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Kwa ũndũ ũcio niĩ hakwa mwena bamĩrĩ yakwa tũrutire mũthuri ũyũ mũno nĩ mũĩ ũguo na kamũndũ ũgwĩtwo arĩ Sing'ang'a nĩ moke no nĩ ndikwari maheni kwaria matakana tambe nĩ gĩthai saluni nĩcianjĩra ndirĩkĩtio ndio saluni ndamwĩra kĩrĩkio ũkwenda atĩa njĩra na nĩ ngũnengerana o rĩu kũrĩ akaunti na ndũmĩrwo ya mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thĩga 50,000 nĩkarega Kawajiko nĩmuti akamenya na ko 50,000 na UDA nĩgakarega mũnini wa bũrũri Professor Kithure fire si fire nĩ mũkuga fire si fire noma si noma atũheciringi na wa mũthende nĩ mũnyitĩte nĩ atũheciringi ĩngĩ nengi ndarahota gũkorwo akĩnyitanĩra wega ndaranyitĩte wega no nĩ atũhe 500,000 au nĩ ekiyoi twamũrathime amwende nĩngĩ amũtungate na mũtũre matukũ maingĩ mũtarĩ arwaru na mũgakua nĩ inyuĩ kwenda mwĩre Ngai kaĩ wariganĩrwo na nĩ ngũrire mũno ngĩra ndamwendithĩria ũndũ ũcio in the mighty name of Jesus. Hũra itina akanĩwe rũhĩrĩ wega nĩ ũrutaga wĩra mũno mwega mũno kairĩtu gaka na arainas mekugĩte ndigakũhe ndagĩka mekũregete harĩa arainas ndamoria nĩ mũkwenda ndagĩka ĩmwe maugaca icio nĩ 600 cingia Linus we nĩ ũtongoretie nĩ wabutwo wĩra kugiria kwanza your boss arũgame you are fired. Thank you 600,000 500 ma professor Kithure Kindiki na 50 and 50 Alice and Kawajiko rĩu hei ĩkĩno ya mũico biũ ndarĩkia no mbia mũraruta ningĩ kamwe na ihenya rĩrĩ kũrĩa gũtengeria Njerũ na tũrenda aikare na ithuĩ ũguo wĩtĩkio wake wambatĩre kamũikaraga mũico wa thĩ Jordan ikara mũico wa thĩ Mheshimiwa Paul Waiganjo a minute. Oh, thank you. God is good and all the time. For the interest of time, kwenda kwaria muno no nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho mũno inyuothe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre Njerũ ihinda rĩrĩ rĩa bata. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai ageragia mũndũ nĩgetha we amenye Ngai nĩ we. Njerũ nĩ mũndũ ũmwe warĩa ngoretwo ndĩ hakuhĩ mũno nake mũtũrĩre-inĩ wakwa mũno makĩria gũkũ Nairobi. And Njerũ is my good friend and a brother. Njerũ nĩ mũndũ ũrĩa thumbũraga mũno na nĩ mũkũrũ kũngĩra tondũ Njerũ no njũkĩre thaa kenda cia ũtukũ ndaga toro ndĩmũhũrĩre we okĩre age toro na ndangĩaga kuoya thimũ gwake menyaga nĩ matũhũgũ ndĩramwĩra ona ndĩmenyaga nĩ mũndũ ũmbĩtwo na njĩra ĩhana atĩa. Kũrĩ na mũthenya ũmwe ndarwarire 2 years ago ndaumire hangĩthiĩ Nairobi hospital na ndiarĩ handũ ndathiĩte gwĩkwo endoscopy. But unfortunately something cropped up na ndagĩtarĩ rwanjĩkaga endoscopy agĩperforate my rectum na ngĩtuĩka nĩ emergency na nda yakwa yothe ĩgĩtemwo nĩgetha kũrĩgitwo mara na andũ matamenyire ũhoro ũcio. Na hĩndĩ Njerũ okire kũnyona nĩarĩrire mũno thibitarĩ na ndirĩ ndariganĩrwo karango na nĩarũgamire naniĩ aroka gwakwa o mũthenya na nĩwe wanjũkagia kiriniki o mũthenya oro o mũthenya. Njerũ nĩ mũndũ mũng'athia mũno jambi Ngai agwĩke wega nĩ kũheo mũthuri mũng'athia ũguo no keyũmĩrĩria tondũ korwo nĩ niĩ Njerũ ahikĩtio ndingĩũrire tene. Ũhoro wa Njerũ kũrwara nĩ ndathumbũrana nake mũno nĩgetha athiĩ thibitarĩ tondũ Njerũ nĩakoretwo agĩcomplain for many years for the time I have known him. But I want to thank God tondũ thutha mũtheri Njerũ nĩarĩtĩkĩria gũthiĩ thibitarĩ na athuri tũrĩ tendency ĩyo wona waigua ũru tũkagaga gũthiĩ thibitarĩ. I want to say this without any fear of contradiction. Today we are living in an era waigua ũru mwĩrĩ waku ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ tondũ mĩrimũ ĩmĩrĩ nĩ itũ na mũrimũ ũcio waikara thĩinĩ waku no gũkũra ũgũkũra.
na ile njaro akinyira handu ngigwa ni arangotha tondu rimwe muthuri yakinyaga handu kaigwa ndekwenda kwaria muno ngimenya niki giabataranagia and I pushed him and I'm happy that we are here today and I promise you people I'll walk with him because he's my friend, a true friend and a brother whom I trusted out so much until the end. What I know that njaro toko he ripoti very contrary na mundu mari mararia kana kuri na ndugwenda gushokeria ngatho muthenya wa muthe muno. Sir James, you're a great man. Kuri ndu muno ukiriuga hama kona tari kwiyonania tari gukiga na mundu maria wikaga ndi ngihota kumeka karango the same andu no meciria ni guthukumaga tondu uguo makenda gukiaria na andu matiuragio hindi njaro warwarire nie ndoragio ngatuma mbeca ona andu matoi tondu uguo ni gwikihota no nie ndingirahotire gukinyia njaro haria kinyite muthenya wa muthe no ni tondu inyuĩ Ngai amwikirite mũrigo ũcio together with my sister Ann Lawrence Ngai mũrathime na mwĩke wega gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria njaro we wĩ kanitha mũnene mũno wĩinaga no andũ matirutaga sadaka rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩgetha mahothe nĩgetha ihinda rĩaku tondũ nĩrĩkinyĩte rĩa gũbatarania Ngai nĩrĩkinyĩte rĩa gũbatarania Ngai rĩa gũtugwo na ũtugi wake rĩagĩrĩre. I think I should be very brief a minute. Process yothe ya gũthiĩ India it is complete. Njaro nĩ agathiĩ Friday. I don't want to preempt maũndũ maingĩ mũno and Karangwa as we said earlier chances cia ndagĩtarĩ maheanĩte hope over 80% ya recovery ya mũtũrĩre wake kulingana na results. Personally I've been to India actually like more than 4 times o niĩ ngĩenda gũthiĩ kwĩrorwo ũguo. I mean na niĩ nĩnjũĩ India andũ nĩ mathondekagwo wega na nĩkĩo hihi andũ othe mendaga gũthiĩ bũrũri wa India. Ihoya rĩakwa inene mũno nĩ tũthiĩ na mbere kũhoera Njaro patience na kũgĩa na thayũ na kwendana. Aciari aya Njaro ndĩmoĩ nĩ thiĩte nginya kwao na issue ya mũndũ gwĩtwo Macharia I'm the one who uraugire na Karangu nĩ tũkwarĩtie na tũiguire na James that ona korwo ndatuĩka mũrata mũnene mũno wa Njaro ndingĩkĩra family yao ariũ na aarĩ a nyina ao ona mangĩkorwo marĩ thĩ wakwa kũringana ũrĩa andũ mangĩnyira kũmenyeka nĩ wega mũno kũmaconsider tondũ most of the time Chairman Gĩthai andũ aingĩ arĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũmenyeka marĩtwa-inĩ nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo nĩ family citũ tũkamakunĩkĩrĩria mũno na nĩ wega kũmahe priorities tondũ acio nĩo moĩ ruo na harĩa kĩhinga kĩa mũndũ kĩahĩrĩire mũtũrĩre wao. And you all who came here because of our friend and our brother, I want to say Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũrũgama na Njaro na inyuothe mũthiĩ na mbere na kũmũhoera na James tũtigũkua ngoro na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithania nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni toguo mũndũ gwĩtwo I think is Regina auga nĩ Ngai ateithagia ngoro. Without forgetting my brother Senator Kogi, thank you mũno. We've talked about this issue na nwagire na courage nene mũno nginya ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩthĩrĩka ũtukũ na mũthenya Ngai abaika gũgatuta tondũ kũrĩtwo wata na nĩ kũrĩtwo ũkĩthĩrĩka mũno ũkĩhũrana ngoro na mwĩrĩ ũkaigua Ngai gwĩka atĩa Ngai kũnyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ tondũ rĩrĩ milioni igĩrĩ cia Njaro ikĩrĩndirie buroti cigana nĩgetha ndĩcione o kuga tuta milioni igoka igĩrĩ Jehova nĩ nawe rũmia 2.5 na rĩrĩa tũrona na maitho ũhoro ũcio nĩ tũkĩwarĩ na nĩ kĩganda guohonokia tu irimbo na nĩ tũrathiĩ wega nĩ tondũ wa thana ũtigi wa Ngai. Karangu ũngĩrumwo wĩna mbeca hena thĩna rĩu nĩ mũngĩnjĩra mũnumage o irumi kĩrumi ngiri 10 nĩ ũngĩenda mũno tondũ ndĩrutaga wĩra ũkanuma online na ndikona gĩa kũrĩa ciana ciakwa igathoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. James, thank you so much and God bless you. And let me clarify this with all humility, ladies and gentlemen. Gũthiĩ gwakwa kwa India kana gwa Karangu kana gwa Sir James gũtirĩ budget ni mbeca itiraho. Kwa sababu nĩ mũgũrũko ũngĩtũtahota ku understand mũtũrĩre tũrathiĩ. Na mimi ni mtu nina kichwa yangu iko sawa na niĩ ndirakuhakana na andũ gĩkona macho. Andũ mwĩciria atĩ tũkĩte haha nĩgetha twĩtie mbeca Njaro tũhũthĩre na njĩra ya gũthiĩ India. Tũtirathiĩ kwĩyonania twathiĩ nĩ tondũ wa kũrũgama with our friend. No nawe waigua nĩ ũkwenda gũthiĩ gũtirĩ mũndũ mũnyingĩrĩria ũracikĩkena atĩ twĩna Njaro na nĩ India na Charles Kĩmori koguo na inyuothe wa video tũtware visa tũtware Njaro nĩgetha mũgĩkene. Ũrĩrai mheshimiwa Paul rũhĩ wega rĩu gwĩciria wa ndĩci nĩwakĩona nĩaria wega mũno ona harĩa arauga Njaro nĩ mũng'athia ona inyuĩ nĩ mwakĩona rũng'athio harĩa rumbe
Atithi hadithi ati ani waiga ndo ndukamake muno rimwe njiraga kuri no thie njohwo kiremba makahe itumi makanjira ni kuiyuru matuma matikwe kakiremba makahe itumi cia ndikohwo kiremba riu irige dire ati kihara riu waiga njo guko no gukona kuo gwe kuiyuru ikare kwa anta ende waiga njo thank you ithuaini tuikaraga uria tukwenda na haria mundu ekwe riu ithu twina seneta twi mwena wake wa thirikari ira ikuo na ni tuta riu hau niho hekurengo Karangu menye benia na ndumiriri seneta haha na ndumiriri Reverend Kipyego atosho mena bia riu menye we Ngai aguteithie tondu aguteithagia na ni njegeragira hau riu